mwiroreri wa Kameme TV, asanti sana ni undu wa gukorwo wikirite mutambo waku theini wa Kameme TV. Nguririkania ati tabarira ni njanjo ya muturire iria igukagira every Saturday kuma thinacara cia rucini nginya thaa 3 cia rucini. Tabarira ya njanjo ikoragwo tabarira ya mwanya iria we ukoragwo ukirehe thina waku. Ithue twita Janjo team tugaikara thi tugaguthikiriria kumanagia na hau tugetha kihonia gia thina waku. Ndirenda we gucokeria ngatho we mwiroreri wa Kameme TV na we muthikiriria wa Kameme FM ni undu wa unyitaniri waku munene uhoro wigie mahoya maku ni matukenagia muno na ni matunyitiriire haha. Ko ndirenda gucokeria ngatho na ngonyite ugeni haha turi twi theini wa Rironi Shopping Center. Haha ni thoko. Ate haha taugai mwanirire. Thoko yaku. Ya Rironi. Haya, thank you so much. Na nonyende aria maratwirorera umanyite ugeni ni kamera rio mere. Ni twamunyita ugeni guku Rironi tabarira ya njanjo. Ni twamunyita ugeni guku Rironi thiini wa tabarira ya njanjo. Na twina manjare. Leo tamagaithio guo, magaithio guo. Magaithia muno. Na mwe karibu na wandondo we nyumba ukahaha ndonyo thiini. Asanti sana. Haha hena mwale wa ithe witu wi haha guo mam. Ndirenda umagaithie umere haha ritwa riaku no mere haria turi. Njitagwo Nyambura na gwitwo ni Thing'ati. Ndirironi ndirageithia Wanjiko wa Mwapolo egikoni. Thikiriria njanjo Wanjiko wa Mwapolo wi gikoni. Riu maito no ndie kana ni urona TV ni tarora kamera ria i haria tarora riu haria uguo haria kamera ria umere twi guku na ni wamanyita ugeni twi guku na ni ndamunyita ugeni. Asante sana, tupigie mama makofi tafadhali. Hora rohero wega na datio doge tagaja tiga juge gaine mwega na tuwe kana sub chief ni akinyete kana assistant senior sub chief ni akinyete kana sifo ni akinyete. Haya na direda emwe kwa emwe DJ iruboro ria rwa irathiro ndenda wiharirie iyo mwena uria ni turamwihoya tunyitanire hamwe mere moke haha moke haha mere ukayo haha mere kamuni inyo mwena uria tafadhali please ukai tunyitanire hamwe aria me hare ibanda-ini ukai tutuika kindu kimwe mahurire hiru wega na ndirenda moke haha ndio megukorwo me security yakwa moke haha aya ndio megukorwo me security ukai haha ndio ukaha manjari ari haha ndio mukorwo me security yakwa haha ndi inyu muroka mwena uyu mahurire hiru wega. Thank you so much DJ tafadhali or kifungo kimwe githe tiguo nenda hora rohe Jesio yoka ndirenda yuka mwena uyu iyo niwe gukwa isa security yakwa eni moka mwena uyu Gai wende toraga Letwale Jehova kanyo ni areke Leario akinye idorero Letwale Jehova wapi shangwe na vigelegele tafadhali Jesi ya kweli eha ni yoka mwana huyo Kumainatero Kokenya niye
kanyangia adere datiriri o nyoni riu maga mwena uriku rira thagira mwena uriku nyoni tafadhali wi guku rironi nyoni tafadhali oni andu aria me Kameme TV ati kuria riumaga guku mondie rekarora mwena uriku nyoni ringi rekarora mwena uriku rega mwena uriku rega thie mwena uriku haya DJ ogifuko gu kia mbere ndetiguo ikumanagia na hugurira tugwe andu arironi mwekuo haya wapi shangwe na vigelegele nisikie naridone yoironera nereto kinyagererio tugiwa utukone twetoro nanera toragaera nakwareka gukaga toringariga umairavero leario dokenyanie Retware Jehova Kanyo Nyareke Retware Jehova haya ndirega torogeta mokorino leu ya torogeta mokorino leu ona he odege tohota yure ekamunyele no yove yebaga mamurugu rega kugosa utomaganya kekora ate erare aonde nyamo ugakoni irire haya twende sasa umairavero radio akinyi dorero radio etwale Jehova haya twende tena DJ hapa vipi we tauga we ni unaigua utaheweroka kweli ithe ndikwirire thiri ya heho ikaga atia ni kugoca Ngai na kuruta wira asante sana nyambe nguririkania ati guku turi mundu wa nduthi guku turi ni Rironi Shopping Center haha thoko tabarira ni njanjo ya muturire iria igukagira kuma thaa 3 cia rucini kuma thinacara cia rucini nginya thaa 3 cia rucini gwa Kameme FM wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu tafadhali we wahingurira TV yaku kana we wahingurira radio yaku nyambe ngumanyithie tabarira ya njanjo iria igukagira kuma gwa Kameme FM ikoragwo ikideal na mathina maria matokoraga ithui tondu mundu eguciarwo oka thi mathina ni acemanagia na maingi ithe tiguo na hindi iria acemania na mathina make ri ndagerirwo ni gukira aroro uguo mamuragage o mdogo uga mdogo munyinyi na unalekio ithui turehete njanjo we ugoka ukearia thina waku githe tiguo we aria na ithe tugaguthikiriria tugacaria kihonia ta mwari wa ithe witu witagwo Wambui wa Mang'urio tondu ni okite haha kuma kuria gundu gwitagwo Ekainya ewe nge ngutwaraga kuna na ithano eka ni cigana akarehwo ni thina wake na ithe tugeka atia tukarora kihonia kia thina uriku gia thina ucio undu uria utureheta guku ta Kameme FM na Kameme TV ni umwe wanyu guku Rironi etagwo atia ndiramuigua etagwo atia na hindi iria twatwarire tabarira ya njanjo ya muturire kuria industrial area prison and remand twina muheshimiwa Maseno Ngari haha na niwe producer wakwa muhuria iruhiro wega andu a Rironi ni tuiguaga ni mwethete mundu ucio muno githe tiguo na nginya he muthuri turari nake haha aranjira athiete kwamba poster ona nginya na guku Limuru muthuri ucio
andu makerutira ni mwerutĩire na njĩra nene mũno githĩ tiguo mwĩhũrĩre irohĩro wega na Ngai witũ aramũrathima no hĩndĩ twathire tũgĩthiĩ tũkĩaria na andũ arĩa angĩ othe tũkĩmahe chance he mũndũ ũmwe tuonire we ndararia na tũgĩciria mũno na nũngari tũkĩyauria mũndũ ũyũ ararega gũtukana yani kwaria ta andũ arĩa angĩ nĩkĩ kwĩyaria tũgĩcoka kũmenya mũndũ ũyũ ndekaga atĩa ndaragia mũndũ ũyũ nĩ agereire mathĩna maingĩ tũgĩthikĩrĩria maũndũ make cira wake no Ngai o ũndũ wothe ekaga awĩkaga wĩna gĩtũmi githĩ tiguo mũndũ ũcio nĩ ũndũ wa wathe wake wa kwaria kana wa kũigua ndangĩhota kwĩyaria na nĩkĩo mũndũ ũcio thaa ici tũraria nawe mwena ũyũ ndarĩ magego na mwena ũyũ ndarĩ magego nĩ kũhũrwo tondũ rĩngĩ andũ arĩa rĩngĩ aradili nao thigari aradili nao matiramu understand atĩ ti kũng'athia arang'athia nĩ kũigua ta igua mwanake reke akĩhũrwo no Ngai witũ nĩ atũteithirie tũkĩaria na andũ maigana ũna na rĩu mũhĩnja tũraria nawe thaa ici harĩ o gũkũ no thutha wa ndagĩka cigana ũna nĩ mũrĩka atĩa nĩ mũrĩmuona wahota kwĩyũria he mũndũ ũngĩ wanjũririe atĩrĩrĩ tabarĩra ĩno we rĩu wathiĩ gwĩka tabarĩra ya mũthemba ũrĩkũ ũyũ no wathiĩ gwĩka tondũ tabarĩra ĩno ĩndilaga na andũ arĩa matarĩ hinya mũndũ ũtarĩ kĩene ngĩmwĩra ũguo nĩguo Ngai andeithĩtie gwĩka na hĩndĩ ĩrĩa ndona mũndũ ta ũcio ũtarĩ hinya atĩ nĩ agacĩra niĩ nĩ njiguaga ngoro yakwa yakena Ngai arogocwo na nĩ njũĩ nĩ mũtũhoyagĩra twĩna nũngari tondũ wĩra ũcio ti mũhũthũ koguo ndĩrenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa maũndũ macio mothe athiĩte na mbere na gwĩka na andũ maigana ũna Ngai agatũma mũndũ oimagare athiĩ na freedom na reke nyambe ngũmenyithie we wĩ haha gũkorwo wĩna freedom atĩ nĩ ũkĩrire na woka haha gũtirĩ mũndũ ũragwatha kĩu nĩ kĩama kĩnene kĩa Ngai hũrĩra Ngai ũcio rũhĩ ona okorwo ndũrĩ na irio cia kũrĩa cia kũigana atĩ wĩna freedom no ũthiĩ ume kwa nyina wa Cikũ ũthiĩ kwa nyina wa Mwangi ũhoe kĩndũ gĩa kũrĩa kĩu nĩ kĩndũ gĩa bata mũno atĩ ũgũkoma rĩrĩa ũkwenda no kumagara rĩrĩa ũkwenda ũgũkĩra rĩrĩa ũkwenda hũrĩra Ngai ũcio rũhĩ rwega nĩ ũndũ ũcio ndĩrenda gũkwĩra we wĩ harĩa ũrĩ Talis we wĩ harĩa ũrĩ na kũrĩa ũrĩ gaka nĩ Kameme FM na Kameme TV rĩu thaa ici gũkũnyita ũgeni andũ erĩ atatũ arĩa ngũkorwo ndĩ nao haha arĩa makoretwo na mathĩna matiganĩte twĩna mwarĩ wa ithe witũ umĩte all the way from Nakuru Talis tafadhali orĩrĩa reke ndore ĩno na ndĩrĩcoka rĩu hambe oro harĩa thĩiniĩ rĩngĩ tafadhali please asante haya nĩ ndĩrĩkorwo ngĩambata harĩa igũrũ hĩndĩ tũrĩambĩrĩria igongona ritũ kirasmi no thaa ici ndĩrenda gwĩta acio mokĩte nĩ tondũ wa mathĩna matiganĩte tondũ ruo rũtiguanagĩrwo githĩ tiguo ta nĩ moke haha no ũndũ ũrĩa ũngenagia nĩ atĩ mũkwenda hambe harĩa kana twambe twarĩrio haha meha andũ acio no ngari nĩwe ũyũ haya eho cio ũngĩ nĩwe ũyũ nyina wa ũrĩa wĩtagwo nyina wa ũ nyina wa Kamau wa kũrĩa kĩrĩa tugire nĩ eka ithano tinya reke nguonie haya thank you so much haya maitũ we mwega haya wĩtagwo ũ njĩtagwo Esther Njeri we umĩte kũ nyumĩte Naivasai nĩ ũndũ wa mwana ta njĩra nĩ kĩgwathire wekire ũguo rĩu rĩ agĩcera na andũ marĩ na standard ndĩrenda twambĩrĩrie rĩrĩ maitũ mwana ũcio etagwo atĩa horera ngũtarĩrie etagwo atĩa nĩ wakaigana gwaku haya twambĩrĩrie hau rĩu mwana ũcio rĩ nĩ wa kũhinga nda rekei tuge ithuĩ atumia nĩ tũĩ ũguo nĩ wa kenda na rĩu we wa kenda rĩ hũrĩrai maitũ ũcio rũhĩ rwega nĩ ũndũ wa namba kenda
Riu ri ona gutuika no mara ni magithiathiite ri riu mwana ucio etagwo Anthony Gitau no ni oimagarire uguo ono pusi tondu icera ni riuru mundu agicera na mundu mataratwarana tigai kwenda gucera andu anini ni tondu riri mwana ucio ri athire akinyitana na imwana igiri standard 8 na ake 6 akiuga ne kugimara akiuga ne kwihaka mithuri akihaka mithuri ri agithondekwo ngira mundu cia muthondeke ni tondu ni ndirora ndiukana na nyuno muroro uguo ndora uhoro muorira ha mithuri-ini ha mithuri no turorira ta twire atiriri mithuri no ahakagwo ni mitu hakire nigetha ngimare akihaka guku kwanyu ai no anyita riu ni ndiranyi andu arirori riu ni manyita twi hamwe hau mithuri-ini aya koguo ni mahuti aya kare guku kwanyu gugikiimba kwa ibare ngira mundu ngiatire amwe mutware thibitari nie ndikumugimarithia okay ni ndanyita ithue guku rironi twitaga muti ucio muriaria githe tiguo sawa riu ni ndanyita maitu ni twehere riu hau tuthie straight ni agimarire asa ndagimarire ndaire athondekwo ni undu wa icera rira tigithokanio nario tondu 6 ri na 7 no 8 ri no itwarane itingitwana tuthie riu kura gwake riu hau ri agithie tondu ni arega gwikwo ria kwenda kwenda gikeno yake gitineka atia gitinakinyika ndingimate hatire na thina ni muru wa maitu no tuciaritwo turi atatu tu no nituiganagira no ngimahatire na thina wenda guthie wiki atia uthie tondu ndina bata wa githomo hindi ni mwaka uriku riu ri karatathi ndinako karute kwari mwaka uriku ucio haya ruta wega karute niko gaka haya orire newe ucio May 2005 kuma 2005 ginya muthe ni miaka igana andu ana ihenya ri muru muria mathabu 13 years ginya giano muthe na bisa yake ni weno haya riu ndenda ujerethere athie ni acokire kuigua horo wake ona ndire ndana mundu akinjia ni macemania nake ni ahurire riboti borithi kana ni moire ikinya ria kumwetha ni tuoire ikinya ria kimwetha no tukirwo angioneka ri no twitirwo no tutigana gugetirwo gutiri undu muri mwana igua na ni mwana waku wa kihinganda ni mwana wakwa wa kihinganda no riu ri hatire no ndungi muthe ni atuire muthe ndari kuo ni athire riu ndira ndironire kibindi kia mundu uyu mureta muhinja ri niguo ndiroire jukumu ndiroiga nguthie kwi Nyari nigetha nyonie mwana wakwa kuria ri na nginyonia ri no gwira Ngai arogocwo na inoro riture kameme gature ni tondu Ngai ni mwega haya ni mwakaigua maundu maria tukirehagirwo mutumia ucio ati arenda ni muonie kuria mwana wake ki Ngai aroke gocwo no Ngai no aigua wera twaheo riu ri ndenda we umwaririe umwite hari ari conclude umwite maritwa make umwere we niwe nyina nditiguo umwire we ni umuoheire ni umuoheire ni ndamuoheire ndenda riu umwite tari gukuigua rakuigua wa munanagia atia kumunania wa munanagia atia Anthony Gitau hatire karitwa wa munanagia asa ndenda riu umwite macio umwire riu wihana we nyina akorwo ni arakuigua erehe gwa kameme atiriri riu ri witagwo Anthony Gitau na Esther Njeri ni aragwita na ciana cia asa umwire ni Anthony Gitau ni ndi haha ni nie mamu wanyu uguo Anthony Gitau ndi haha ni nie mami wanyu na ni ndiragwita uinuke mucie kwanyu na Ivasa na riu ri ndirironi nikuo ndiragwitira haya thank you maitu turikie na maitu riu aya ndenda uke mwena uyu ndo wa TV uke mwena uyu maitu riu we riu no ambiriria riu njanjo uke mwena uyu ni ukuheo dawa haya witagwo u Njitagwo Mase Waringa. Ndenda warie waniriire witagwo u Njitagwo Mase Waringa kuma Naikuru itũra rĩtagwo Baruku. Ukire kuma Naikuru ndokire ira kũrarĩrĩra mũciĩ nigetha njuke njanjo ya mũtũrĩre. Ũrarĩrĩire kwao
gwitũ mũciĩ Limuru. niki gikurehete maitu Nĩ mwana wakwa wa kahĩĩ wa mbere ũrĩte nĩwe ndĩretha. Etagwo Dennis Wachira, orire tarĩki 24 rũcinĩ Jumaine, mweri wa mwaka ũrĩkũ mweri wa mũgwanja mwaka ũrĩkũ mwaka ũyũ, agĩthiĩ cukuru rũcinĩ. He ndawa anyuaga, ngĩmũgiria kũmeria ciothe, ndamũgiria kũmeria ciothe agĩthiĩ cukuru. Athiĩ cukuru ndacokire. maitũ nyita gacibu ĩno. Thank you so much. No ngari. Atĩ nĩ he ndawa anyuaga. Ciarĩ cia typhoid, rũcinĩ rũu akĩoya ciothe akĩenda kũmeria rĩ, ngĩmũgiria ngĩmwĩra gemeria iria wagĩrĩirwo kũmeria. Nenda tũcoke thutha, arĩ nĩ wokorwo wa mĩaka igana hĩndĩ ĩyo? Iko tarĩki 29 rĩ, nĩguo arakinyagia mĩaka 14. Arĩ kĩrathi gĩa kaigana? Study 8. Ũkĩmũgiria kũmeria ndawa ciothe? Mũgiria kũmeria ndawa ciothe. Mũgiria kũmeria ndawa ciothe rĩ, akĩoya guoko ũguo atĩ angũthe. Ngĩmũria Wachira nĩkĩ ũrenda kũngũthĩra? Ngĩtigana nake ngĩmũrutĩra ndawa iria agĩrĩirwo kũmeria. Ngĩmũnengera akĩmeria. Ameria rĩ, agĩikara thĩ akĩnyua cai. Agĩcoka agĩũkĩra akiuma hau nja. Akĩoya ihiga ũguo atĩ angũthe. Agirio nĩ cousin yake rĩ, no gũthiĩ athire agĩthiĩ cukuru akĩhoya rũtha. Ahoya rũtha akiuga arenda ndĩmũtware thibitarĩ. Ndaigana gũcoka mũciĩ nginya ũmũthĩ. Njũrũrĩte kila handũ ngĩmwethaga na ndinamuona nginya ũmũthĩ. Ũmwethete kũ na kũ? Thiĩte Naikuru, tũgathiĩ nginya thibitarĩ ya Naikuru kũrĩa twamũtwarĩte. Tũgathiĩ Girigiri, ngahũra station ciothe borithi. Makanjitia nginya mbica, magatũma signet-inĩ ciothe cia borithi na ndarĩ haronekana. Nĩguo kũngĩ mũmwethete? Ona mocarĩ baba wao nĩ athire, athiĩ thibitarĩ ya Naikuru akĩmwetha na agĩthiĩ mocarĩ na tũtiamuonire. Naimire ũguo na bagi na mabuku. Headmaster amwĩra rehe mabuku ndigwo namo nĩgetha ũgĩthiĩ ũtwarwo thibitarĩ, akĩmwĩra nĩ ngũthiĩ nacio. Nginya mũthĩ tũtirĩ twamuona. Ndĩrenda woe guoko gwaku na igũrũ. Hau guoko gwaku na igũrũ we twĩ nawe gũkũ Rironi. Na we wĩ harĩa ũrĩ ũgĩtwĩrorera kũrĩa mũciĩ thĩinĩ wa Kameme TV. Na we ũratũthikĩrĩria kũhetũkĩra Kameme FM. Ndĩrenda woe guoko gwaku na igũrũ twĩtĩkanie na andũ aya. We Ngai wonaga hitho-inĩ. We Ngai woiguaga mahoya ma andũ aku. We Ngai wonaga maithori ma andũ aku. Rora maithori ma mũtumia ũyũ Ngai. Mwana wake ndarĩ amuona. Na nĩokire gũkũ enyerekia rĩu haha na arenda mwana wake. Gũtirĩ kĩndũ angĩiganania na mwana wake. Ti mbia, ti mũgũnda, ti kĩ. Ngai ũromũigua thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahana twetĩkia. Hũrĩra Ngai ũcio rũhĩ rwega. Wĩra ũyũ tũrutaga na inyuĩ githĩ tiguo? Koguo we wĩ harĩa ũrĩ onawe ũgatũnyitĩrĩra na mahoya maitũ. Ndĩrenda rĩu wĩte mwana ũcio. Tareke nyambe ngũrie kĩũria. He kũndũ aceraga takwa mbarĩ cianyu? Gwitũ noguo oĩ gũkũ Limuru tondũ nĩkuo tũkaga nake maingĩ. Ta last ya December mahinga cukuru kuma mweri wa 11 rĩ, arokire araikara nginya Januari rĩu magĩcoka cukuru. Nona rĩu kuona kũu nĩguo ndeciragia tondũ hau mathomagĩra Mbarũkũ rĩ, hena ngari nĩho reri ĩgereire. Rĩu rĩrĩa ndamwagire rĩ, ngĩciria tokorwo hakiri ciake ciramwĩrire haice ngari ya mũgithi agĩkinya gwitũ tondũ nĩ hakuhĩ na station ya Limuru ya mũgithi. Rĩu koguo kũu ndarĩ guothe gwitũ. Ndĩrenda rĩu wĩke ũguo etagwo ũũ? Etagwo Dennis Wachira. Ndĩrenda rĩu ngũhe kanya gaka wĩte Dennis Wachira ũhana tarĩ we ũrarĩria ũmwĩre Dennis Wachira niĩ nĩ mamu wanyu, ũmũthaithe ũmwĩre angĩkorwo arakarire ahũthie ngoro acoke mũciĩ. Rĩu ndĩrenda rĩu ngũnengera microphone. Niĩ ndĩta mamu wanyu Dennis Wachira, ndĩ mwana wakwa na nĩ ngwendete. Kĩrĩro kĩrĩa twĩnakĩo nyũmba itũ tũrarĩra ũcoke na ndĩrahoya Ngai ũcoke nĩgetha nginya wĩke kĩgerio tondũ nĩ ũrendete mathomo biũ ona hiko rũcinĩ rũu woyaga nginya report book atĩ ũtware cukuru nĩgetha mũthenya wa Jumatano ngũtware thibitarĩ na ũgĩthiaga twĩna kĩrĩro kĩingĩ tondũ nginya mwĩrĩ waku ndwarĩ mwega, warĩ mũrwaru typhoid. Tũrahoya tu Ngai agũcokie mũciĩ gũtuĩke wa gũthoma na wĩke kĩgerio gĩaku. Ona cũcũ wanyu nĩ ararĩra andũ ithuothe nĩ marwarĩte igũrũ rĩaku. Ndĩrahoya Ngai tu agũcokie mũciĩ na acoka kumana gũcicokerere Jehova. Nginya andũ othe nĩ mararĩra igũrũ rĩaku no enda mwana waku wa mbere Ngai.
Newe waku wa mbere. Ona tutisista twa kau kangĩkia na mĩaka ĩtatũ na kau kangĩkia na mwaka ũmwe na mĩeri mũgwanja matindaga makĩnjũria hwaĩ-inĩ gwakinya kwani Wachira akunji nganyitwo nĩ kĩeha ciana ciakwa tũtihotaga kũrĩa ona twaruga kĩndũ tũikaraga ũguo nyũmba tũrahoya Ngai tu tuone Wachira nginya baba wao nĩorirwo nĩ thayũ tũtiũkire mwana ũcio athire. Okay. Maitũ. Ngai arokuonekanĩra. Uga Ngai aromuonekanĩra. Ngai aromuonekanĩra. Wow. We wahingũrĩra TV yaku ya Kameme TV harĩa ũratwĩrorera wĩ mũciĩ kana wĩ mũkawa wĩ thibitarĩ kũrĩa guothe ũrĩ. Ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo ĩrĩa gũkagĩra from kuma Saturday o muthenya wa Saturday kuma thinacara cia rũcinĩ nginya thaa 3 cia rũcinĩ. Tabarĩra ya njanjo ĩkoragwo ĩkĩdeal na mathĩna marĩa makoraga ithuĩ ciana cia Adamu. Ndũkanetĩkĩre ũndũ ũkũrĩe wĩ wiki, thĩna ũkũrĩage wĩ wiki rĩrĩa twĩho. Ũka aranĩria na ithuĩ tũikare thĩ twĩna team njanjo hamwe na Mheshimiwa Nũngari twethe kĩhonia. Na nĩ njũĩ Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo nĩ ekũrehe kĩhonia thĩinĩ wa bamĩrĩ ya mũtumia ũcio. Ndiĩ kana nĩrona kĩũndũ kĩu nginya onawe ũtoreirwo nawe rĩithori rĩaku ũngĩkorwo na mũndũ wanduthi rĩithori rĩake rĩgĩitĩka rĩ ũrera handũ hau nĩ hahũthũ. Na ngwĩciria Ngai nĩarona maithori macio mena andũ aya megũkũ Rironi aigue kĩrĩro kĩa andũ aya. Na ngwendaga kuga ũhoro wĩgiĩ andũ aya me haha, amwe moimĩte Naikuru, amwe Naivasha, arĩa he mũndũ umĩte he mũndũ ndaigua umĩte Odeia. Ngai witũ aromonekanĩra na hatirĩ ũndũ ũngĩtanganja ngũririkania atĩ kĩrĩa gĩtũrehete gũkũ tũrehetwo nĩ tondũ wa ũmwe wa bamĩrĩ ya gũkũ etagwo atĩa? Ndenda wanĩrĩre andũ a TV maigue. Etagwo ũũ? Hao nĩ ha? Githĩ ti haha thutha? Na kĩrĩa gĩtũrehete nĩ tondũ nĩ mwatũkaire twĩ andũ a Kameme FM na Kameme TV tabarĩra ya njanjo mũgĩtũhe wĩra, githĩ tiguo? Mũgĩtwĩra tũmũgĩrĩre ũũ na mũhĩnja nĩ tũmũrehete ithuĩ wĩra witũ nocio tũmũrehe. Ngai witũ atuĩke wa kũrathima Kameme FM na team njanjo. Uga tũrathimwo, tũrathimithie tafadhali. Na rĩu mũhĩnja nĩ tũgũkorwo na igongona rĩa kũmũcokia gũkũ na nĩkĩo ũrona maũndũ maya mothe tũharĩrĩirie. Igongona ithu tũrĩrĩkĩra harĩa njukua-inĩ igũrũ na ndĩmũmenyithie Mheshimiwa Governor Ferdinand Waititu oiga nĩ egũka hũrĩrwo rũhĩ rwega na tũmũcokerie ngatho cia mwanya tondũ mbeca iria 100,000 ciabataranagia nĩwe watwandĩkĩire ceki. Ithe tiguo Nũngari, mũhũrĩre rũhĩ rwega. Mũndũ weka wega nĩ nĩeka kĩ? Nĩeka wega. Na nĩkĩo twĩ haha na Ngai witũ arorathima andũ arĩa othe manyitĩrĩire mũhĩnja. Nĩ njigua nĩ mwacemanĩrie haha hao, githĩ tiguo? Mũgĩcokanĩrĩria mũndũ wa ndururu wa kĩng'ori wa 10 nĩguo mũhĩnja oime na gũtiahotekekire. Twanyitithania effort yanyu na itũ mũhĩnja aroima. Hũrĩra Ngai ũcio rũhĩ rwega. Asante sana. Rĩu ndĩrenda nyambe hutie ũmwe wa mũico eha. Hena mwana wĩ haha. Haya ndĩrenda gũtangatha mwana wĩ haha ũrĩte aretwo Teresia Wanjirũ na wa thukuru wĩtagwo Mũgũga Model na wa mĩaka 8 aciarire Jacqueline Wambui. Uniform nĩ checked blue white sweater na oimĩte Mũgũga. Mwana wĩtagwo Teresia Wanjirũ angĩkorwo nĩ ũiguĩte mwana ta ũcio kana gwacemania nake tũmenyithie kũhĩtũkĩra Kameme FM na Kameme TV.